Riu kai Bishop wa JCM Bishop Ben Kĩengei riu nderegetie kurathima kĩhiko kĩa mũtangathi wa Kameme FM wa Kĩrumba aka Mrs Karaiko me hamwe na mwendwa wake we wa ithaka wa Jane kana Mr Karaiko. Riu kai Kĩengei araragia mũthenya wa Naikuru ira hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa nduka ya Modern Pacific ya Mũrage. Arauga atĩ wa Kĩrumba nĩ mũtumia wa Karaiko we taigua icima na nikanyendete muno na kairitu gaka ri karugamaga na niĩ ta mwanaume na gakamera mũtikuhutia Ben witũ tondũ tũĩ mũrenda gũthũkia gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Ona mwana rĩkanyitĩte ũguo ndakanyita mama Asen ehana nĩoĩ ĩtiguo mũkanyitagĩrĩre na tabarĩra ya canjamũka mũmenyitagĩrĩre. No mwende kahike Naikuru mũkũgũgũana mahinda. Asanteni nĩ mwakena kiugo no gĩkĩ. Riu kai Bishop nĩaugire atĩ mũndũ nĩ wa Karaiko wewe haiya niĩ njĩtagwo Nyandarua Guy ndamũhoya mũsubscribe.